wa Karanja MC Mubui wa bari ya marigo uratwa mokera imwe kwa kumagia studio cia Kameme TV ino ni tafarira ya riri na ugima handu-ini hawa ngeci wa Kariuki ni ndoka nega tukorwo tukinyitanira tukorwo tukimenya horo wigi riri na ugima wa mwiri nigetha tukorwo tukimenya ati mundu ni ahetwo responsibility yake ni Ngai ya gukorwo ati Ngai ni wotuhonagira wika maundu maria mangi mothe excuse me no ni responsibility yaku we guikara ukimenyagirira na guikara ukiriaga wega na guikara ukionaga ndagitari nigetha ugaikara wi healthy nigetha ona hote guikara muturire Ngai witu akuhete ithwe Kameme TV ni cicikitie ati kwaraniria ni kwega muno kwa bata muno urabatara gwikara undu muhuthu tu nigetha uikare ugitwaragia na uikare ugitwaragia kiuria wa thiini wa Facebook wethe Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira kuu ugithiini wa Twitter, Instagram, YouTube na kundu kungi guothe ni Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira na njira yothe na tugucokia ngatho cia manyama na tuna namba cia thimu ungituhurira tugwikira wakinya ni hindi ya thimu na no twandikira SMS kwatukira 21182 no korokia ni hamwe na ithu na tugucokia ngatho cia manyama tondu wa uhoro ucio tafara ni yariri na ugima handu ha ngeci wa Kariuki umuthi twina ndagitari karibu sana daktari. Asante sana. Yes uri okuwa wega wega makiria. Yes kwa hana atia riu ni mwega na gagicokeria Ngai ngatho na gukikorwo muhete kamweke gaka gacokeria Kameme TV ngatho ni undu wa gukorwo tukirunga uhoro ngima mwega wa mwiri na tukorwo tugitaukwo ni maundu mariku wauga na no ambia tabarira wega muno ati mundu ni ahetwo responsibility ya kwirora na kwirigita niguo uguo ni wega ungikorwo wi hau wina mundu wi murwaru muhinyiririku riu no akihurirwo thimu akirwo atiri agiuke niguo heo mwihoko na mekuria angigeithika na maundu maria angikigwa niguo muhote kumuguna. Yes tukiambirira riu nigetha mwirori amenye ndagitari uyu ni wakuna nikiekaga. Thank you muno. Once thank you muno. It's the first time ukorwo tabarira-ini no tugikorwo riu ni njukaga utuku guku na ni wega muno njitagwo ndagitari Chris Wambui kuma kuria HealthLink na HealthLink tuko na branch nyingi uguo Kenya uguo ni twi branch Nakuru, Nairobi na kukungi na no tugithondekaga na tukirigitaga andu mirimu ya arthritis mathina ma nda mathina ma hinya wa undurume na no tugikora na counseling sessions cia couples na andu aria mothe magikorwo kuo. Yes riu kuguo mirimu ya murigitaga ni riku specific tuthondeka mathina ma nda arthritis mathina ma infertility na mathina ma arume. Yeah okay karibu sana. Thank you na tukwenda kunyitoga ni murari witu nigetha tuigue ndagitari maundu maria mothe tubangiire maumo mathina maria makorwo magithondeka ni mutuko tukirie muthenya umuthi nigetha tukorwo hihi tukimenya hihi ni maundu mariku manatuhuti tondu agikorwo hena undu mwe ndeigwo wa gwetana ni ukore tukigia andu ni horo wigi mirimo ya nda na njuri tuku discuss horo ucio no tukwenda kunengera mweke wa kwikorwo ni kwenda guthina mbere na gutwariria thie Facebook Kameme TV Kenya ugithini wa Twitter, Instagram na YouTube ni Kameme TV Kenya ni ukorwo gutamukira kuguo uguo na no twandikire ndemirigo kwatukira 21182 nigetha tukorwo tukiandiria haha na tugucokia ngatho cia manyama tugitwana hamwe na ithi thiini wa tabarira ya riri na ugima nikitwambirira kuyuria atiriri ndagitari hinde gukio murimo wa nda gikugwetwo ri hi mecini maku ri menye murimo wa nda ti murimo umwe ni mirimo ngorani niki giuka mecini maku kindu kiria giuka ni atiriri kuri andu aingi personally kiria giukaga tondu ni mathina makoretwo makigia andu mundu giikite ni murimo wa nda makiria ma miaka 10 na ni murimo ungihonwo na wiki imwe ni murimo wa nda ni kwanja kiwa murimo wa nda ni general ni general niguo ndakwira atiriri taru he murimo witagwo dyspepsia kana indigestion ni murimo ugiite andu aingi muno surprisingly mati murimo ucio despite gukorwo ati ukirwo ati ndukare giki na giki mundu no ahone na no hone in the short duration of time. There's a time that na murwaru agikite ni thina wa indigestion more than 35 years alimutumia ndamwira ni akuhona na mieri iri akinjia ndakuongera ungi umwe rujire tatu at least ndugathake na mundu oe ni murimo wake that means kwe mundu ciaritwo akagithoma akahikania akagia ciana na agakua mundu ucio na thina uguo ndenda kuga ati kuri andu thaa ici already makuite ngoro na matikwite ngoro ati tondu gutikihonia matuike ngoro tondu most of the time tarungirora treatment ya mathina maya tungiambia uria mostly history ya andu aingi uria yambagia mambagia na H pylori mundu agathie thibitari akairwo akathimwo akerwo na H pylori no ni wega andu makoma gitaukwo ati H pylori ni infection
na rĩrĩa infection ya H pylori yũkaga nĩkoragwo na ndariri ciacio iria tuga H pylori pure atĩ we wĩna H pylori ũtarĩ na mũrimũ ũngĩ ĩkoragwo na ndariri ta irĩkũ? Ĩndĩ ta irĩkũ icio? Kũira ngoro, kũimba nda na kũigua ũnogereire. Ngoria atĩ nĩ andũ aigana mathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa ndariri icio? Very few. Tondũ menya hingo ciothe mũndũ aikaraga mũnogu na ndariri nĩ ũkĩimba gĩtinda ũgĩcihũra. Tũrĩ ndohoro we. Ũguo nĩ kuga kau nĩ ndĩramenyera. Ũguo rĩrĩa ũkwambia gũkunywo nĩ ndarĩ, rĩrĩa ũkwambia kũigua kũrũngũrĩrwo rĩ, rĩrĩa ũkwambia kũigua gĩthũri gĩaku nĩ kĩraritũha na maũndũ maya mangĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩ ũthiaga thibitarĩ. Wathiĩ thibitarĩ ũgũthimwo H pylori, ta ingĩ ũgũthiĩ wĩtio kĩoro, wĩkwo stool analysis, gĩthimo kĩonekete gĩtirĩ na moimba no H pylori tu. Wathimwo rĩ, ũkũheo kit. No tondũ ndariri iria nyingĩ ũtwarire kũrĩa nĩ cia mũrimũ tofauti. We waheo ndawa cia H pylori rĩ, ũkuga ndariri ciaku citireka atĩa? Citirathira kana ndũrona change. Andũ aingĩ maticokaga gũthimwo. Igua mũndũ akwĩra atĩ na indo kit nĩ ĩrĩkũ? Na ndathi kũgũra thibitarĩ ĩgũkorwo na goro gũkĩra chemist nduka-inĩ cia ndawa. Kende ĩthondeke. Kende ĩthondeke. Ũkaigua mũndũ nĩ ameri kit ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Akauga hĩ, na nĩkĩ mũrimũ ũtathi? Athi gũthimwo rĩ, akoneka H pylori yathirire tene. Kĩrĩa rĩu gĩkoragwo gĩkĩmũgia nĩ thĩna twĩtaga dysbiosis, imbalance of the microbiome. Good. Ũraiga digestion rĩ, atwamĩta kĩta na gĩthũngũ? Dyspepsia. Dyspepsia. Yeah. Kĩu nĩ gĩthũngũ itangĩhota kũnyita. Rĩu rĩ, ũcio nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ũcio nĩ mũrimũ wa kwaga gũthĩĩka kwa irio. Irio cikaga gũthĩĩka. Na rĩrĩa tuga irio kwaga gũthĩĩka rĩ, nĩ kuga atĩ irio no cithĩĩke no cigakorwo na byproduct nyingĩ, ũguo cigakorwo na waste nyingĩ. Waste in which way? Waste no ĩkorwo ĩ gas, no ĩkorwo ĩ rĩera, no ĩkorwo ĩ acid, na kũrĩa angĩ makoragwo atĩ digestion yake ta rĩngĩ mũndũ andũ aingĩ blood group O arĩa makoragwo na thĩ ma kũnyiheria chloride acid. Chloride acid pancreas yao rwariũngũ rwao rũtirathondeka pancreatic juice ya kũigana. Makoragwo magĩgia mathĩna maingĩ ma infections ya H pylori na cigakorwo a bit more chronic kana more resistant to the treatment. No nĩ wega andũ acio makorwo magĩtaũkwo. Ta rĩu mũndũ wa blood group O kũmwĩra ndakarĩe biribiri no kũmũhĩtĩria. Tondũ most of the time nĩ arĩ complainaga ũhoro wa digestion yake na no arĩ complainaga ũhoro wa mostly kũrĩa protein kana protein cirakorwo agakorwo na kĩndũ gĩtagwo intolerance atĩ protein nyingĩ nĩ ciramũrega mũno. No waigua wamwĩkĩra biribiri agakwĩra ona nyama ĩrĩa ndĩretereire kĩoro gĩkorwo gĩ kĩũmũ rĩ, thaa ici ti kĩũmũ. No the same time ũngĩhe mũndũ wa blood group B biribiri ũkorwo ningĩ ũkĩmũthũkĩria mũno tondũ nĩ ũkorwo na irritation ya nda yake. Ũguo nĩ wega tũgakorwo tũgĩtaũkwo atĩ blood group ici ngoragwo ngiuga na tũgĩcira ũhoro wacio rĩ, nĩ cikoragwo cigĩtũsupport ũhoro wa nutrition, mĩrĩĩre itũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa, na tugakorwo tũkĩrora diet itũ, na tugakorwo tũkĩmenya atĩrĩ we blood group mũhĩrĩga fulani rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkũhĩtĩka. Like for instance tũracira ũhoro wa mathĩna ma nda, no wĩ hatĩka-inĩ nene mũno gũkorwo akĩgĩa mathĩna ma nda. Ona ithuĩ ona ũndũ ũrani surprise mũno ndagĩtarĩ, atakĩrĩ andũ aingĩ mũno especially ithuĩ Kenyans atĩ mũndũ atĩ oĩ atĩ blood group yake nĩ ĩrĩkũ. Ti andũ aingĩ mũno moĩ atĩ ũgathiĩ ũgathima atĩ ũkamenya blood group yaku nĩ ĩno. Na nĩ ũgwati mũno. Niĩ no ngwĩre ũngĩkorwo wĩ hau okorwo ndũĩ blood group yaku never fake. Ndũkanathiĩ ũhenanie blood group. Menye ũngĩthiĩ ũhenanie blood group yaku rĩ, na ũkorwo na emergency atĩ nĩ wakorwo na accident na ambulance ĩrĩa yuma na blood bank, ũguo nĩ kuga nĩ arutwo nĩ ũrenda gwĩkĩrwo na nĩ marora driving license yaku mona blood group yaku mũhĩrĩga ũrĩkũ, wĩkĩrwo ĩrĩa ĩtarĩ yo automatically no pass tondũ wa kĩndũ gĩtagwo glutination, thakame yo yenyewe kũhũrana. Ũguo ndenda kuga atĩa the thing that we cannot fake and the thing that we cannot lie. He maũndũ tũtangĩhenania na he maũndũ tũtagĩrĩirwo nginya gũkorwo tũkĩjoke namo ma blood group. Secondly, mũndũ wa blood group rĩ, nĩkĩ angĩka nĩguo understand atĩ blood group yake na character ciake na mĩrimũ ĩrĩa. Tũrũ mũthĩ twacira ũhoro wa blood group O. Na nĩ ũkũigua andũ aingĩ makwĩra ona tarĩria mwĩrĩ nĩgetha akorwo akĩmenya atĩrĩ ndagĩtarĩ, mũndũ amenyaga blood group yake atĩa? Tarĩu menye thakame yakwa blood group ingĩ. Mũhĩrĩga wa thakame mũndũ nĩ athimagwo na it's a simple test, nĩ test ihũthũ, ti atĩ nĩ test ũrerwo ũthiĩ ũgoka. Test ĩyo no handũ kũhatũkagĩra ũguo hena laboratory yothe gũthiĩ gũthimwo blood group yaku ndũngĩniĩ na ndagĩka 10.
Uguo ni kuga ati mundu kuga ndai na time ya guthimwo. Secondary ni very affordable. The test ni average ya shilingi 400 nginya 500. Uguo ni affordable. Secondary it have a lot of importance. Taru ale nyume haure njuke haha infertility. Taru thaici kuri andu makoragwo makigia miscarriage no do blood group. Mundu ndekoima ntondu wa kiria blood group. Uguo ni kuga ati mundu macio no marituhe muno. Uguo ni wega andu magakoma magitauko ati advantage ya blood group. Uguo giko we hau we kihiko-ini na no agire kana ka mbere na tu tungi tuothe tukoretwo tukiuma kama ile thete kuga cervix yaku lose kana ni nyongo yaku ya mwana hale cervix hale hingukagira ati ni lose ni huthite ndahota kunyita mwana abothi uthime blood group kama ile tuthiite nginya extension ni wengi niguo kugita ukwatiri niki giki hi kigiko cause miscarriage ungirora tukuciraga uguo no do blood group ungirora blood indigestion ri yandwa blood riria yambia gukorwo mundu ni anywa kit ri kit is mostly is called antibiotic. Uguo ni kuga atiriri mundu wothe okoragwo na history taru mostly andu aria makona thina wa TB magakorwo for a long time treatment andu aria makona mathina ma infection UTI na icio ingi na andu aria mostly makoragwo makinywa antibiotic for a long time kana hinda iraya mostly ni magia mathina mada mau magukorwo na indigestion kwa guthika kwa irio ntondu wa kunywa antibiotics nyingi kwaga kunywa antibiotic nyingi uguo ri mundu ucio hatikaini no igo ni murimu ungi akuroraga uguo ni wega tugakorwo to avoid gukona shortcut ati we okono athibitari nwi abukirwo appointment tiga kumairirie tiga guciria ati hingo ciothe ti ndagitari o abuka appointment ni mbeca cia kwarenda we do fair check up uguo ni wega ugocoka check up na andu aingi thaici mangiko no maririkana mathina maria mambirie ni gu skip check up ndagitari akwira thi check up we tiga kurakara abothi ucoke urakare baadaye ni njira mundu ati don't experiment the worst that can happen about the solve the no worst ucoke uget ehinge kodineka wikite tondu guti kindu kiuru ni wanyua kiti ya gatatu ya kana no age thina wa indigestion ni ati ungi ugeka tondu riu o the more uranyua kit the more uranyua dawa the more thina waku urihagiriria so that means you will not solve that issue ugo ndu solve thina ucio ukokiri kurituhira makiria ha tuma hau ri ungirora mundu ungi ukoragwo na thina wa indigestion ni mundu nyuaga mundu uriaga spice food muno na riria twathio horo wa spice food ri andu makona caution what is spice ni rojo ici tuongagira irio tu ni gukora mundu ni ekirire garlic turmeric roiko mafirifiri ukaigwa nginya irio ingi ciekagirwo undu itangirika ukariga guginya irio kaisi ginya cikambia gukorwo sticky ukaigwa ni undu ukorwo ruru ucio ni muingi ri ni thia cika cause kindu gitagwo the mucous membrane erosion cikambia gukurura ndaku hau no ugie thina wa indigestion kwa guthika kwa irio wega na no ugie thina wa gastritis ni tuguka tutariri mathina macio wega mundu ungi ungikorwo hatikaina kugia thina wa indigestion kwa guthika kwa irio wega ni mundu ukoragwo na stress na riu andu ni makorwo makiuria ati tondu stress hakiri kiongo giaku nikio kireciria ri ndaku iguku kianda ira connect atia na sira connect atia riria andu ingi most percent andu ingi makona stress na riu hana uko differentiate stress nikio mundu mwa kugia mathina mada no ngi ndakugia kuri andu ingi mangigia stress ni magiaga matakanwa muno ugo ni maika makimeragia mata most of the ori orameria mata noguo ngai ciaku cingukaga na ngai ciaku ri ni cituma signal transmitter egathie kauga atiriri mwire waku ri he kindu waingiria nda na kindu kiu no gikona contamination no gikona germs no gikona kindu kingi kura idacidi ria ni ageirwo yuke igeri gu sanitize kana kuraga germs icio igeri gu suppress ugo ni kuga atiriri yathie ri mata maku makome more saturated na kura acid ugo ni kuga ni mararura makiria ugo makambia ku irritate the stomach wall area tugire the mucous membrane ugo kimira kiria kiambia kwerutwo ri niho hau riu thina wa indigestion ugukira na gastritis mundu ungi no gucagia thigara the same mundu ranyua thigara mundu gucagia thigara the same wo gucagia thigara na nikio koraga thigara ikona disadvantage muno ere cancer ya githuri ya mumero ya mahuri ya mumero ya nda
na no irehaga mathina maingĩ nginya ma meciria oguo barauga ta rĩu ngĩrora mũndũ wa thigara na nĩ nyendaga meyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ nguo yaku ona ũngĩkorwo ti ũgucagia na thigara ũngĩkĩra ũrute rĩigue kĩnunga thigara tondũ mwĩrĩ waku nĩ wakorwo na kĩndũ gĩtagwo overload ya toxin thigara nĩ ĩrĩ chemical twĩta isolates ici rĩ cikoragwo cihana ta crystals na tu nĩtuo tũgeragia gwĩkĩrwo filter-inĩ tũgerie gũfiltwo ũguo ũrĩa tũ isolate tũtũ tũingĩ rĩ ũguo noguo tũcikaraga ini rĩaku ũguo nawe ũkagĩa mathĩna maingĩ ũguo nĩ wega ũkorwo ũgĩtaũkwo mathĩna macio mothe nĩguo ũkorwo ũgĩkatia ũgĩkuona wega ũguo nĩ kuga the same mathĩna ma thigara mangĩkũreha nginya thĩna wa kidney stone ũguo twenda kuga atĩrĩrĩ despite gũkorwo atĩ we nĩ tũrakwĩra ũtige kũnyua thigara tũrakwĩra atĩrĩ ũtige gũkorwo ũgĩ-shorten life yaku kana ũkorwo na challenges nyingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na mathĩna maya ma indigestion nĩ mũndũ ũnyuaga njohi kupindukia makĩria mũndũ ũrĩaga nyama choma no ndakĩrwo ndakanyue njohi nĩkĩo twahũthĩra rĩtwa makĩria kanini ti koru na oho no wega mũndũ akorwo akĩ-understand atĩ kũrĩa choma ti kũru preparation ya choma nĩ ndĩmeraga choma ũkorwo nĩ wenda kũruga choma ũkorwo ũkĩ-avoid maũndũ ma purine uric acid nĩ wagĩrĩirwo gũtharũkia nyama yaku ĩyo ya choma ũite thubu wa mbere kana maĩ mau ma mbere ũcoke makara metagwo makorwo me matune biũ gagatunĩha biũ ũigĩrĩre nyama yaku wega maĩ mayo no kũniarithia ndĩrabatara ũndũ mũingĩ na ũngĩhota ĩkorwo ĩtarĩ direct kwĩ mwaki okorwo nĩ kũhota kwara foiro warĩ nĩguo nyama ĩyo ndĩkaguci carbon ũramĩtarĩria nginya ngaigua tarĩ yo ndĩrarĩa nĩ nĩkĩ ndĩrauga ũguo tondũ ũngĩũria andũ aingĩ nĩkĩ mahĩtanĩtie na ndagĩtarĩ nĩkwĩra no matikarĩe nyama no no ti nyama njũru nĩ preparation tondũ nyama ĩrĩa kĩrĩa kĩratũma wĩrwo ũnyihĩrie red meat mũno rĩ nĩ purine purine ĩno rĩ yũkaga atĩa na ĩngĩrutwo atĩa ũguo noguo wagĩrĩirwo kũmenya rĩu wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nyama yothe ũrĩa ũrenda kũruga wagĩrĩirwo gũtharũkĩria mbere ũgaita maĩ ma mbere ũkaruga ũgatharũkia rĩngĩ okorwo nĩ thubu ũkwendaga okorwo nĩ kĩ the same andũ aingĩ makĩũria atĩ ndagĩtarĩ nyama ĩyo nĩ ũramenya ndikana nĩ understand rĩu we nĩ cama ũraita we nĩ tondũ menya ona niĩ ndagĩcokire kũmenya atĩ nyama nĩ ikaragagwo ndoka gũkũ Nairobi icagi ithuĩ tũtiakaranga ithuĩ no gũkaranga yakarangagwo ĩhana ũguo ĩtagũtharũkio nĩ mũndũ haya rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ rĩu thaa ici rĩu nĩ ũramenyire rĩu mau maĩ ma mbere watharũkia rĩ ti thubu nĩ nde nĩ ũte magĩtherũkĩte jams igakua nĩ rĩu andũ maigaga purine rĩ nĩ part of food nĩ chemical kwa irio nyama-inĩ na nĩyo convertagwo to uric acid yatuĩka nyingĩ yakorwo overload mwĩrĩ-inĩ waku nĩguo we ndũkahĩtanie na ndagĩtarĩ waku rĩ na ndũkagĩa mathĩna ma gout na mathĩna macio ma gastritis na ma kũimba nda rĩ ĩka atĩrĩrĩ tharũkia nyama ita thubu wa mbere thiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ ũrĩa ũkwenda kũruga rĩu niĩ ndakwehera kĩrĩa ngwendaga weherie nyama-inĩ nĩ ndeheria nĩ nĩkĩ andũ aingĩ manjũragia atĩ na guka witũ rĩ tondũ matũra marĩa nyama rĩ ũngĩrora guka wanyu na mĩtĩ ĩrĩa mekĩraga thubu-inĩ rĩ yarĩ ya kũhũra cholesterol ĩmwe ĩyo ĩngĩ rĩ ũngĩmarora rĩ nyama cia mbũri cia tene citiaheagwo chemical ũrĩa tũrarĩa matiarĩ commercial yani tikuga atĩ matiarĩithagia mendie marĩithagia me mahiũ mao ũguo matiaheagwo chemical nyingĩ ici ciĩkuo ũguo o ũrĩa tũrathiĩ tuongereire technology o ũrĩa mahiũ maitũ marakũra na ihenya ũguo noguo tũrongerera chemical nyingĩ na nĩcio twageria kũruta mwĩrĩ-inĩ na ũngĩrora the same way ona iria nĩkĩo ũrakora andũ ciana nyingĩ thaa ici cikĩgĩa mathĩna ma brucella na allergy nyingĩ mũno ũgakora mwana percentage andũ aingĩ thaa ici na nĩ caution tũreka study ya nĩkĩ allergy ya iria rĩrakorwo rĩkuo mostly andũ arĩa matarakorwo makĩhũthĩra iria rĩa mbagiti kana iria rĩtagwo atĩa
iria rĩa bagiti iria rĩngĩ rĩa ng'ombe direct rĩtwa nĩ rĩora rĩoka nĩ ngũkwĩra ũngĩrora thaa ici rĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ makĩgĩa allergy nyingĩ mũno but allergy ĩrokana na what you are feeding our animals ũguo nĩ wega ona ũngĩ wĩ harĩa mũrĩmi rora nĩkĩ ũrahe ng'ombe yaku tondũ kĩu ũramĩhe no kĩo ũrĩruta by product ya iria rĩu rĩ nĩkĩrĩa ũheire ng'ombe yaku ũguo nĩ wega ũgakorwo na caution then twĩ hau rĩ gluten nĩ ĩragia andũ mũno ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũngĩkorwo tũgĩsolve ũngĩrora kĩndũ kĩngĩ kĩragia andũ mũno na this is also a big cautions nĩ ngano wheat ngano ũguo nĩ kuga atĩrĩ percentage andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa indigestion still mena caution ya mathĩna ma ngano haya ũguo tuga maũndũ maya nĩkĩ tondũ he mũndũ ũkũria atĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ ingĩrĩa we wambe understand atĩ maũndũ maya mau ndauga mena percentage nene mũno ya gũkũrehera mathĩna ma indigestion mũndũ nĩ akũria atĩ hihi thĩna wa indigestion nĩ ũrĩkũ dalili mũndũ angĩmenya atĩa indigestion nĩ irio igũkorwo itirathĩka yes irio gũkorwo citarathĩka one irio gũkorwo cina gĩthĩi gĩaku gũkorwo na byproduct nyingĩ ũguo nĩ kuga nĩ warĩa irio na ũgakorwo wĩna gasi nyingĩ decomposition kana irio ciaku nĩ ciraganda before cirĩkĩte gũthĩka na hau nĩho mũndũ akorwo na kũbelge kwĩrũrũka gũikara nĩ harĩ ngũrani ya indigestion na ironda cia nda mũno na nĩkĩo njugaga percentage ya andũ arĩa mauga mena ironda cia nda rĩ 70% matirĩ ni indigestion na gastritis ũngĩrora thĩna wa indigestion rĩ tuga kwa gũthĩka kwa irio rĩ no gũkũrehere dalili ĩno kũrũngũrĩrwo ũkĩigua nĩ ũrarũngũrĩrwo the heartburn kwerũrũkwo mũno gũkorwo ũkĩimba nda gũkorwo gas ya nda yaku ĩihũire gas gũkorwo na chest congestion ndika nĩ ũraigua mũndũ akwĩra atĩ nĩ ndakwa njimbaga nginya ngaigua gĩthũri gĩkĩritũ na ngahũma mũno ũgacoka ũgakorwo na thĩna wa neck stiffness kana kũigua rĩmwe ngingo yaku nĩ ĩregatha na rĩmwe rĩrĩa gas yako ĩ much severe ũgakorwo ũgĩturwo nĩ mũgongo backache na most ũgakorwo ũguo rĩrĩa ũraigua ũguo rĩ gas yako ĩ severe still gas ingĩkorwo nyingĩ kana ĩ bloated mũno nda yaku ũgakoragwo mũgongo waku nĩ ũrafeel kana moko maku no ambia gũfeel kind of numbness kũganda ũguo ũkaigua kũganda kũu nĩ kũrathi magũrũ nĩ kũrathi moko then the other caution nĩ kũiguaga sometimes ũnogereire na tugire dalili cia kũnogerera no cirehwo nĩ H pylori na no aigua still nĩ ciarehwo nĩ thĩna wake wa indigestion ũngĩrora thĩna wa indigestion ũngĩaga kũrorwo wega rĩ ũrehaga thĩna twĩtaga IBS irritating bowel syndrome ũguo nĩ kuga nĩ ũragĩa constipation na IBS no ĩko in three ways he IBS ya constipation kũmĩrwo nĩ kĩoro he IBS alternating stool ũmũthĩ ũkaigua kĩoro nĩ kĩega rũciũ nĩ kĩoro gĩaku nĩ kĩega rũciũ nĩ kĩhũthũ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ kĩũmũ gĩikaga gĩkĩvariaga gĩgĩcenjacenjagia nĩ kũrĩ IBS ĩngĩ ya diarrhea na also people should understand nĩ treatment actually is a concern tondũ andũ arĩa aingĩ makoretwo magĩũka na that IBS of the condition ya diarrhea rĩ mostly makoragwo na stress mũno tondũ most of the situation nyingĩ makoragwo makĩnja ni ndagĩtarĩ ni ũngĩnjia nĩ kũrĩ ndawa na hone ni no gũcokia ngatho tondũ no kũharwo araharwo mũndũ atũraga haragwo diarrhea 24/7 na akĩdiarrhea ũguo rĩ still umenye mũndũ ũcio nĩ araimba nda na umenye diarrhea ĩno rĩ rĩmwe nĩ rehaga thĩna wa hemorrhoids ũguo nĩ kuga atĩ hemorrhoid to nginya cirehwo nĩ constipation ũguo nĩ kuga hemorrhoid no cirehwo nĩ mathĩna matatũ diarrhea gũthi kĩoro kĩhũthũ constipation kũmĩrwo nĩ kĩoro na kũlift indo nditũ o kuoya ũguo nĩ ũkoraga andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa hemorrhoid kana growth ici cikoraga na thĩna thutha wa kĩoro kana opening mũndũ agĩkwĩra niĩ ndi ndomĩrwo nĩ kĩoro na niĩ ndi ndathi kĩoro kĩhũthũ no agakwĩra niĩ nĩ njoyaga indo nditũ mũno ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ either exercise arĩa moyaga indo cuma nditũ
kana aria makuaga indo ndito either ni kuoya thimiti kana maundu macio mangi mostly ona abi hatikaine ya gukorwo na thina wa piles kana hemorrhoids ona angikorwo nduri na thina wa nda. Secondly ni njiraga andu ni wega ukamenyaga ati cause ya thina waku ni gukahota kumisolve wega. Okay, nijue tugicokene tukura kumenya atiri tumenye kana treatment ya uhoro wigi wa indigestion tumenye treatment yayo is it treatable na tumenye hitungo ta uteithirio tumenye ni mathina marĩkũ mangi mokaga uhoro wigi mĩrimũ ya nda na inyuĩ mũrigana mumiroraga makiria. Okay, thank you very much. Tugacokeria ngatho cia manya mũno nĩ tabara ya riri na ũgima. Twina ndagĩtarĩ Chris wa Mbui thĩinĩ wa studio citũ tũrathi na mbere tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kwa gũthĩka kwa irio. That nĩkĩo kiugo kĩega. Ũkaigua nĩ ũraimba nda, ũkaigua nda yaku ti njega na kaiga ũhoro wa kũimba nda kana rĩngĩ mũrimũ wa indigestion no ũhĩngĩcanio na mũrimũ wa H pylori. So nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maya thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, no nĩ ngwenda gũkwĩhoya wambe tũtĩkĩrie twambe tũikĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia manya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya riri na ũgima. Tucokagia ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo waku. Tũrathi na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya nda na mũno makĩria tũrakũra ũhoro wĩgiĩ kwa gũthĩka kwa irio. Twĩna Dr. Chris wa Mbui thĩinĩ wa studio citũ nĩ akorwo agĩtũtarĩria hihi mathĩna mamwe marĩa mokana na ũhoro wĩgiĩ ũkaigua nda yaku nĩ imbire, ũkaigua nda yaku, ũkaigua nĩ ũraharwo, ũkaigua wĩna H pylori. And most of the time ndagĩtarĩ bonaga andũ aingĩ mũno macokete gũteng'era thibitarĩ na mathimwo makona kamene H pylori. Ũguo nĩ kwa rĩngĩ mũndũ angĩthima thimũ no akorwo rĩngĩ ena wĩra wa ena thĩna wa indigestion. Kuo nĩ mĩrimũ related. Actually ũngĩrora treatment nyingĩ rĩ ya percentage ya andũ arĩa othe mena thĩna wa indigestion rĩ almost 80% marĩ makorwo na H pylori. How does that happen? Hapenekaga atĩa kana gũthiaga atĩa? Ngwĩrire atĩ H pylori ndĩkoragwo na ndariri nyingĩ, no kũigua nda imbĩte, kũnogerera na kũigua rĩmwe gũtahĩka. Ti andũ aingĩ mangĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Tondũ he mũndũ ũkwĩgwatia ta rĩngĩ nĩ ira ndinarĩa wega, ndinakoma wega, nga ndĩrarutĩra wĩra mũingĩ, anga ndĩna stress. Ũgakora mũndũ nĩ ageri gũtry kũrĩra atĩ nĩkĩ araigua ũguo nĩkĩ. No rĩrĩa nda yake yambia kũmũkunya kana nĩ araigua gũtahĩka kana nĩ atambia gũtahĩka rĩ, nĩ ambia kũigua nda yake nĩ arerũrũkwo mũno kana nĩ ararũngũrĩrwo mũno rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa gũthiĩ thibitarĩ. Athi thibitarĩ rĩ, chances nene rĩ no arĩthimwo H pylori na nĩ kuoneka. Yoneka rĩ, ũguo nĩ kuga thĩna ũcio ũngĩ rĩ uma igũrũ thutha wa H pylori rĩ ndũnarorwo waigino. Ũguo nĩ wambia treatment cia H pylori. Ũkanyua kiti ya mbere
na tondu ni uronire aga ndagitari ni aramiendia goro ri ukuga riu ndaga kuhona ni ndiamenya ni iriku ona part 2 ndigathie kuri we riu ngathie haria kumigura direct we ne ndegerie ugathie ukagura wagura ri na ninge tugaga ati avocado ndati njuru no wega cigakora na prescription ati we ni kwandikirwo andikirwo thiunguru uguo ni iketwo kindu gitagwo diagnosis ni uthi yani ni uthurimitwo ko confirm nio uguo kora atiriri andu aria ingi mahatukitie sorry andu aria ingi mahatukitie kiti ya keri na ya gatatu percentage yao hakuhe 90% mena mathina wa indigestion uguo ni kuga ati mena intolerance ya irio uguo ni kuga matingeria ngima matingeria micere matura marunguragirwo nda matura na gasi matura maibite nda na riria makoro muguo ri makerwo atiri unyuite kiti cigana thi uhuthire probiotic iyo ni ndawa ya guteithĩrĩria gucokia bacteria ni kuri bacteria njega twita lactobacillus bacteria iria citeithagĩrĩria uhoro wa guthia kwa irio mostly starch na nikio njiraga mundu indigestion iko imihirige itatu kwi mundu uriaga protein akagio ni nda akagĩa na constipation ka diarrhea kwi mundu uriaga starch the micere na kiria akarungurirwo muno na akagĩa gas na he mundu ungi uriaga matunda namo makamuthukira uguo ni kuga indigestion iringana na microbiome ĩrĩa ĩtarĩ ho the enzymes uguo ni kuga atĩrĩ angĩkorwo bacteria nĩ ĩtarĩ ho high chances ni ukugio ni carbohydrates angĩkorwo ni chloride acid yaku ĩtarathondekwo ya kũigana mostly rĩu nĩ thĩna ũkoragwo na blood group O either na thĩna wa nda kana hatarĩ tondũ matithondekaga ya kũigana nĩ akũgio nĩ thĩna wa protein na angĩkorwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ta thĩna wa yeast infection kana thĩna wa candidiasis kana thĩna wa parasites oyo amoeba na icio ingĩ ahuthire ndawa for a long time naguo ni agukorwo akigio ni thina wa the cereals na the greens uguo kaigwa ni mundu akwe ni ingigeria hutie green yo yothe ingigeria hutie cereal yothe mwiri wakwa ni ungiaga muno ruta imagine mundu utaina bacteria kuigana ndaina chloride acid ya kuigana na ndaina parasites ya kuigana ndaina yeast ya kuigana mwiri wake uko hana ati ucio ni mundu uria igwa kwira ni nginya mai ingenywa ni nunguragirwo ona ndone kwina andu na matenda nginya kunywa mai ni tondu ni makumurungurira kindu giothe kingira mwiri-ini wake gako gikiria ati muno uguo ni wega andu magako magitaukwo atiriri thina wa indigestion ri uko na symptoms tofauti kuringana na microbiome iria tariho na thina wa microbiome ni thina twita dysbiosis imbalance of the microbiome ucio ni thina ungi ningi wi thiini wa nda ni thina ungi uri thiini wa nda na mostly ucio niguo ukanaga na treatment ya H pylori na ndu ni wega magoko magitafautisha atiri H pylori eika ndingikurehera thina wa indigestion riu chori atiriri riu kuguo ri ni ndathimo ri ndagitari urathima ri ni gibati kumenya akoreka ndi na H pylori acoke eke more test exactly ni njira mundu ati guthima test imwe ri igakorwo e positive ri ndira prove ati icio ingi ni negative tondu menya ithuĩ yaima positive mundu amenya uyu thina akeherera ona rero wengi ukamwira yo naguo wamba woneka ndobio ndiru no toro kora wira H pylori rokorwo pregnant na ndunekwo test no matorati ndo so no wega andu magako magitaukwo ungirora thina uyu wa keriari niguo rehaga thina wa indigestion ya ungirora history ya mathina maya ma kwa guthika kwa irio ri gas ingiko nyingi ri ni kona pressure nyingi igatuma mundu ahinguke muscle ita sprinter muscle haha ni hakona to kahiata muscle kamaso kauri gateithagiriria irio ciaku cioma kanua ri cikoroke cithie cihinguke na citikambate uguo ni kuga atiriri ona ungirugama na moko irio ciaku citingiuma nda cithimo me ora ngithio tingiuma nda cicoke na kanua no ngikoe na thina wa hiatus hernia muscle cio ni cihingukite ugeri gwika mundurua urikoraga na githeri kia ira hwai good riu ni makawega ni kugweta hernia naguo ni murimu uriku hiatus hernia ri actually hernia ni general ya muscle loosening
Uguo nĩ kũrĩ hania tofauti. Rĩu nĩ kũrĩ agonia hania, nĩ kũrĩ rĩu ĩno tũraria ũhoro wa indigestion ya hiatus hernia. Hania ĩno rĩ nĩ muscles cia haha cirahingũka. Cingĩhingũka nĩkĩ? Cingĩhingũka rĩrĩa nda yaku ta rĩu na harĩ niho andũ magũkorwo rĩu nĩguo mũndũ akorwo agĩtaũkwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩthũri gĩaku kĩambiri gũkorwo gĩgĩtura gĩgĩcoka rĩrĩa wambiri kũgĩa na thĩna wa sore throat kũigua mũmero tarĩ kĩndũ kĩhatĩte rĩ gĩthũri gĩaku gĩgĩtiga gũtura gĩthũri gĩaku gĩaturaga tondũ gas ĩrĩa ĩndarĩ nĩ ya bloataga yaimba rĩ ĩga congest gĩthũri ya congest gĩthũri rĩ gĩthũri gĩaku kaigua kĩhũma kana gĩgĩtura no wathiĩ wekwo x-ray gĩtirĩ na thĩna no rĩrĩa muscles ciaku cia hiatus cikahingũka rĩ gĩthũri gĩaku nĩ gĩkahorera naguo mũmero waku nĩ ũkahĩa nĩ acid ũguo nĩ kuga congestion ĩrĩa yarĩ ndarĩ rĩu thaa ici atiri eko ihana rĩrĩ nĩ ũrona ga pressure cooker atĩ gas yako nyingĩ kakaba chwe. That is the same thing hiatus ĩkoragwo ũguo nĩ kuga gas yako nyingĩ ĩgakorwo ĩgĩkũgia na nĩkĩo igua mũndũ akwĩra atĩ niĩ mũthenya ndikona thĩna niĩ ũtukũ ni nginya nĩ makaga njiguaga rĩmwe ta ingĩenda gũkoma ngome ingĩenda gũkoma ndũgamĩte tondũ ũtukũ njigua kĩndũ gĩkĩnjita mata rũcinĩ ngaigua kanua gekarũrũ ngaigua gũtirĩ na thayũ na ngaigua ngĩturwo mũno nĩ mwena wa left wa nyondo niĩ ngarigwo atĩrĩ tarĩ thĩna ũyũ ũrĩkũ wanyumire kũ so most ũgakora atĩ mathĩna maya ma ndarĩ ma indigestion rĩ ti mathĩna tũrauga atĩ no mamanĩnjwo nĩ irio tondũ na indo igua nĩ marakũra makarehe mathĩna mangĩ rathiĩ ũkũrĩte from rathiĩ ũkũrĩte ĩngĩkĩria hau rĩ nĩ rehaga thĩna twĩtaga gastritis rĩu nĩ maguo mathĩna tofauti na ũyũ wa indigestion na andũ aingĩ gastritis nĩ mũrimũ ũrĩkũ gastritis nĩ kũroruha kwa nda ndekaroruha na surprisingly andũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo makĩunderstand andũ arĩa aingĩ makorwo makiuga mena gas matiko na gastritis makorwo na indigestion ũguo thĩna wa gũkorwo na gas kwerũrũka kũimba nda kũhũhita gũthuria mũno kũmĩrwo nĩkĩo na maũndũ macio mothe mau nĩ mathĩna ma indigestion kwa gũthĩka kwa irio no guys tondũ no meta gastritis rĩ ndĩna gũthuria exactly rĩu hau nĩho kĩũria kĩu ngwĩciria gastritis nĩ kĩgiaga andũ mũno nĩ tondũ wagweta gas ũgwĩciria nĩ kũimba nda nĩ ũndũ wa gastro gastro nĩ rĩtwa rĩa nda okay rĩu ĩrutĩtwo gastro yani system ya nda rĩu nĩ yarutwo gastritis trace nĩ kũroruha nĩkĩo anarthritis trace nĩ kũroruha ũguo kĩrĩa kĩroruhĩte nĩ nda nĩkĩo era gastro gastritis ya rĩu ũguo nĩ kuga ndeno ĩroruhĩte rĩ ĩngĩroruha nĩkĩ ũmũthĩ ndĩrenda andũ makamenya mathĩna maya mangĩũka nĩkĩ nĩguo mũndũ akaepuka ũnyui wa njohi makĩria haya ũgucia wa thigara ta wara thigara ndĩ na mũnyaka ona njohi iragwĩtwo handũ hothe haya stress mũgũka haya H pylori yenyewe tugire ĩrĩa ĩngĩrehagwo nĩ treatment ya H pylori ndiga rĩu nona ndona the difference area treatment ya H pylori nĩ ĩramĩrehe rĩu thaa ici wĩna H pylori no ũgĩe gastritis rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ta imagine mũndũ ũrĩa rĩ H pylori nĩ yamũrĩte ũguo nĩ aturagwo nĩ nda treatment yake rĩ ya H pylori rĩ ĩkĩmũrehera thĩna ũngĩ wa indigestion atirito nayo ĩkĩmũrehera thĩna ũngĩ so you can now try to understand mũrwaru ũyũ ena stress cihana atĩa tondũ harĩrĩ o ũrĩa arathiĩ athondeketwo noguo thĩna wake ũrathiĩ ũingĩhĩte mũrimũ ũra introduce ũrĩa ũngĩ so ũguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo atĩrĩrĩ situation of that do happen atĩ mũrimũ ũmwe nĩ ũrahona no maya mangĩ nĩ gũkĩra marokĩra H pylori rĩ ĩrehaga kũroruha kwa nda atĩa kana gastritis kũroruha kwa nda nĩkĩ H pylori rĩ nĩ ũndũ wa chloride acid ĩrĩa ĩkoragwo nda-inĩ yaku ndũrũ rĩ ĩgeragia kwĩhitha thĩinĩ wa mucosal membrane kana kĩmira-inĩ kĩrĩa at least kĩu rĩ nĩ gũkorwo gĩka atĩa gĩtakũcinwo mũno rĩrĩa korwo ĩkĩhitha rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ blood group A na blood group O matithondekaga acid ya kũigana wega ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ H pylori ĩrĩa rĩ nĩ yonaga conducive environment karĩ handũ hega mũno ĩngĩkũrĩra ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũrĩgĩaga H pylori wa blood group B na AB na makahona matarĩ manyua ndawa
Ikehonia system. Tondu uguo niguo system ya mwiri koragwo. No riu uyu wa uri na uyu wa eri matirathondeka chloride acid ya kuigana. Uguo kamyukaso karia ri H pylori yehithari yambagia gukaria nayo ndiri manners. Ore uramugitira ikamunuha. Ya munuha ri akaroruha nda. Riu kuroruha kuu ri niguo gwetagwo gastritis. Haya riu ndika no anyita. Haya nituge riu aya ni andu eri mathire thibitari. Hau thire nundu ni araimba nda, ni aranogera na ni araigua gutahika. Athimirwo na H pylori. Aheo ndawa anyua. High chances no ari hona. Na thina ucio uthire. Uyu nake ri ni araimba nda, ni araigua gutahika, ndake ni ramukunya, ni ararakwo ni nda, ni arathi kioro kiranunga uru na ni araigua kioro giake kina kimira. Riu athi haria ri aguthimirwo the same test H pylori. Riu ndenda andu marigwa atiriri uyu ahonire niki no ndanahona. No athimwo H pylori aheo ndawa ri akunywa ndawa cia H pylori ciika. Uguo ndakuheo ndawa cia gastritis. Uguo thina wake ri wa kunogerera na kuimba nda ri ni uguthira. No thina wa gukunywo ni nda na guthi kioro kina kimira nduguthira. Tondu exactly. Tondu ndunatiritwo. No riu tondu we ni ureka mathabu ma savings cia mbeca ri chances tondu no amenya ni urathira ri ukuga ati kireke njongerere kiti ingi njike atia ukihonio rimwe tondu ndaibete kuigua wegega wongerera ri ukarehe thina ungi riu wa kurungurirwo wa kuimba nda wa guthuria riu makiri indigestion riu na mirimu yo itatu no mwone taringi high chances wa H pylori no wathondeka watigwo na mirimu iri ukagio ni nda ndakuga guthi kioro kira kiiro kioro kiranunga uru kioro kina rurenda kioro kiragucuka na kioro kiratwika dark ni undu wa thakame ukambi kurio ni mutwe ukariga gotiri niki kiragia ugathi ugekwo endoscopy ukerwo he wina ni uroruhite nda kandikirwo gastritis ugacoka ukerwo ndakuihuire gas indigestion haya bypassing ndagitari ka bypass riu hau no riu nani njuragia ndagitari ndaya riu hau no ongerera murwaru ngarama akaheo ndawa cia kuroruha nda ndake kahorera akahingirwo hakuhi irio ciothe ni njira murwaru ungikorwo ni uthite thibitari na we muhingire irio you are not treating, you are just managing. Uguo nduthondeketwo no ku manage ura manage thina ucio uguo ni kuga atiriri thina ucio no nginya tuurore niguo uteithike no kihone no hone uguo ni kuga atiriri mundu uyu ri ni agia mathina mangi riu ni ambi kuriagwo ni mutwe ni aranogerera ni araibanda na ni arathi kioro kira thakame uguo ni araigua nginya thiurura ni aragia thiurura tondu thakame yake ni nyihite uguo mathina macio magathi maingihite uguo mundu ucio akagia stress makiria na oria thakame yaku iragia irakorwo ina toxin kana he indo twita flavonoids red blood cells yaku ri ira cikwaga hemoglobin kana oxygen ri cingitwara oxygen ri murigo citicokaga CMT cicoka na dead tissue cells kana ciiga kiria gikuite uguo ni kuga atiriri the most issue area koragwo nacio na andu othe makona na dead tissue cells nyingi ri ni manogagira muno tondu thakame yao ri ni kogo edito na oria raritu hari uguo no gwe ikururagia uguo ikagia na resistance uguo rimwe ni ukukora ngoro ya mundu ni irahura wega irritation ya ngoro ni irahorera ni iraigananiria no thakame yake ri ni pressure yake iguru ri disorate ri ni irambata ni unajuria atiri ni mundu angihota ku differentiate mathina no ti gastritis de nayo ti H pylori de nayo ti hernia de nayo ungihota ate ku differentiate tigo uthire kwi ndagitari there is no other option actually gutiri atiri oje ungiuka ati uke then ndagitari nagibati ukora very careful especially ndirathima mundu nigetha riri ndagatiriti murimu umwe agutige na uria ungi mwito ndana guteithiriria treatment ya mirimu ino niki ni kuri treatment na treatment tu nacio njega cirateithĩrĩria andũ tondũ mostly nĩ njĩraga andũ thĩna wa hiatus hernia na andũ arĩa mekĩtwo operation tondũ nĩ ingĩ nĩ ndĩmeraga ũtangĩthondeka thĩna wa indigestion
thina ucio no ugacoka uguo ni gukwira tugithondeka hiatus hernia ri tuthondeka from the cause indigestion ĩrĩa ĩngĩrehe thĩna ũcio wa gasi na tũgathondeka hernia uguo to nginya ũthiĩ ũgathĩnjwo nĩguo ũthire thĩna wa hemorrhoids the same procedure no nginya tũmenye atĩ nĩ mĩrigo ya mĩritũ nĩ indigestion wĩna thĩna wa indigestion nĩ thĩna wa IBS wĩnaguo nĩkĩ kĩu kĩratũma muscles ciaku cia renal rupture twamwa hau tũgoka uguo nĩtugaga atĩ ithuĩ tũtithiaga kuona kĩu warehe ithuĩ twendaga kũmenya kĩroka nĩkĩ the concern is not the illness the cause nĩkĩ nĩkĩ tondũ ũngĩrora history na difference itũ rĩ tarĩu thaa ici tondũ nĩ kĩũria kĩũragio mũno tarĩu ndagĩtarĩ ndĩna mũrimũ ingĩrĩa kĩ kĩndũ kĩa mbere both thime blood group na waiga by the way ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ndamenya bata wa gũthimwo blood group nĩ kĩ atĩ we tarĩu we Ngugi wĩ blood group B na nĩ ndĩ tũtingĩrĩa prescription the diets itũ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo the same tarĩu blood group B rĩ matiagĩrĩirwo kũrĩa ngũkũ mũno na nĩkĩo igua makwĩra blood group B magĩrĩirwo ma confirm manjĩre kana maigua discomfort rĩrĩa marĩa ngũkũ compared with other red meat ũguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo na makĩunderstand mathĩna ma blood group nĩguo makorwo makĩgunĩka makĩria na tũkauga B matirwaraga no nĩo meko hatĩka-inĩ ya kũgĩa mathĩna ma arthritis ũguo rĩ tũtiugaga blood group no nĩ gũgũteithĩrĩria na kwĩmenya wĩmenya nĩgetha ũkahota kũmenya atĩ no ũkorwo wĩna thĩna ũngĩ nĩ ũkũhota kũmenyera mĩrĩre na wĩmenyere na ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ yes secondary ũngĩrora thĩna ũyũ wa gastritis rĩ nĩ thĩna ũrehaga nginya anemia thakame kũthira mũno tondũ rĩu internal bleeding ya mwĩrĩ rĩ ya internal bleeding rĩ nĩ tofauti mũno tondũ rĩ bleed kahora na nĩ mathĩna mathiraga rĩu ngwenda tũtofautishe rĩrĩ tondũ ĩkoragwo na difference nini mũno gastritis na ulcers tondũ by the way gastritis nĩ kũroruha ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũroruhĩte rĩ na mũndũ wĩna kĩronda rĩ dalili ciao nĩ cikuhanagĩrĩria is only the intensity ũritũ wa dalili ĩyo okorwo nĩ mũndũ wa ulcers rĩ aturagwo nĩ nda nĩ harĩ ngwani ulcers nĩ ironda cia nda aturagwo nĩ nda gastritis rĩ ararakagwo nĩ nda gastritis rĩ nda yake yakanaga mwaki ĩrĩa nĩ kũmũtura kũrũma ta mũndũ rahihwo kĩndũ mũndũ wĩna gastritis rĩ nĩ akoragwo na mild headache kũrĩagwo nĩ mũtwe hanini mũndũ wĩna ulcers arĩagwo nĩ mũtwe piũ mũndũ wĩna ulcers nĩ agĩaga thiũrũra mũndũ wĩna ulcers rĩ nĩ athiaga kĩoro nginya nĩ arakora part of the stool nĩ thakame theri mũndũ wĩna gastritis rĩ kĩoro gĩake nĩ gĩtuĩkaga kind of kĩna kĩmira na nĩ kĩraira na nĩ kĩranunga ũru kĩrĩa kĩngĩ the same no nĩ gĩũkaga na layers kĩoro kĩa mbere kĩũmũ gĩa kerĩ kĩhũthũ hanini gĩa gatatũ ũgakora kĩihũire kĩmira kana nĩ kĩoro kĩ soft biũ acoke aharwo so ũngĩrora thĩna wa gastritis rĩ nĩ ulcers rĩ nĩ the intensity ya gastritis na nĩkĩo gastritis ithia na degrees tarĩu kwĩ gastritis degree 1 2 na 3 ũma hau kagĩa ulcers ũguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo mathĩna maya na harĩa ngũkwĩraga ũhoro wa kũnogerera rĩ nĩ ũndũ wa lymph na thakame ciaku rĩ mathĩna maya mangĩkorwo me maingĩ rĩ nĩ marehaga thĩna wa skin allergy ũkaigua mũndũ nĩ ambiri mathĩna ma nda nĩ agĩire thĩna wa ngothi nĩ agĩire thĩna wa kũrĩagwo nĩ mũtwe kũigua magũrũ mahiũhĩte kũganda gũturwo nĩ mũtwe na kwaga toro bethe hena mũndũ rĩrĩa kũnja magũrũ make nĩ marahiũha mũno nĩkĩ thĩna wa uric acid nĩ thĩna ũrĩkũ purine nyingĩ mwĩrĩ-inĩ na purine ĩno njuga nĩyo yũkaga na rĩrĩa warĩa tarĩu processed nĩkĩo ũngĩrora the young generation na andũ arĩa marauga atĩ they are living the life andũ arĩa marĩaga processed food mũno ũguo nĩ kuga most of the processed food packed foods cikoragwo na purine nĩ ũndũ wa preservatives andũ arĩa mostly marĩaga junk food na andũ arĩa mostly marĩaga ngano mũno mostly na nĩkĩo wona junk food ĩkoragwo ngano-inĩ junk nyingĩ cikoragwo na ngano na andũ arĩa manyua njohi mũno
na andũ arĩa marĩaga choma ĩtarĩ na mũtaratara ũrĩa njugire nĩ hena tofauti ya ũrĩa njugire na arĩa marĩaga choma. Ũguo nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, uric acid ĩno rĩ nĩ ĩrehaga mũgũrũ kũhiũha, gũthecathecwo, gũturwo nĩ mũgongo, kũrĩo nĩ mũtwe, na rĩmwe kũigua mathugumo maku me yellowish na gũcinwo nĩ mathugumo. No wanyua maĩ maingĩ rĩ ũkaigua mathĩna macio maku mothe kana maingĩ nĩ manyihanyiha. Ũguo nĩ kuga uric acid ĩngĩaga kũrorwo nĩyo ĩrehaga gout. Ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩrora maũndũ macio. Na mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha balance? Nĩ tũrĩ treatment ya maũndũ macio mothe na still nĩ tũrĩ formula ya diet. Tarĩu thaa ici tũrera mũndũ ũrĩa kũringana na blood group yaku wepukane na maũndũ mangĩ. Na mathĩna ma nda nĩ moru mũno. Tarĩu mangĩkinya handũ magĩa thĩna wa blood toxin gĩko thakame-inĩ, nĩ ũndũ wothe urine na viscosity ya thakame gũkorwo nĩ yathiĩ thĩ, ũritũ wa thakame no wambatĩra, thakame yaku ĩkambia gũkorwo ĩ slow, kambia gũthiĩ kahora. Ũguo nĩ kuga ona kĩga no kĩage kwĩhanda wega. Ũguo rĩu he mũthuri wĩ harĩa atũra nyua ndawa cia mandacũ na thĩna wĩ nda. Ũguo nĩ wega ũgakorwo ũkĩ understand thĩna waku. Nĩkĩo ngwĩire woka health drink ithuĩ tũtithondekaga kĩrĩa ũrehire. Ithuĩ twenda kũmenya gĩũkire nĩkĩ, the cause. Tondũ ĩyo nĩyo biggest challenge. Then nĩkĩo twĩrie atĩrĩrĩ, in general rĩ ndagĩtarĩ, because we want to conclude this rĩ, ũngĩtua gũtũtara twĩke atĩa? One, nĩ wega ũgakorwo ũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ, mathĩna maya maingĩ ma nda na andũ arĩa maikarĩte namo, it doesn't mean atĩ tondũ nĩ ũikarĩte na thĩna atĩ nĩ chronic kana thĩna ũcio ndũngĩhonwo. At times I tend to say no. Tondũ ũngĩrora tarĩu mathĩna marĩa ndambire gũkorwo ngĩhandwo mathĩna ma indigestion, wakoraga mũndũ akwĩra ndikarĩte mĩaka 35, niĩ ndagĩtarĩ ona ndirenda rĩu kũnyua ndawa, niĩ ndenda ũnjĩre nĩ kĩingĩria. Kamwe rĩu na ndirakwĩra we Ngai akumbũte ũrĩa gekira kĩndũ. The reason ũrerwo ndũkarĩe gĩkĩ na gĩkĩ tondũ ndũhonete. Niĩ ndenda tũgũture ũhone ũcokerere maica maku. Akwĩra wĩ nama, niĩ nginya maĩ thaa ici ndingĩnyuĩra wĩ nama nĩngahota kũrĩa kĩndũ. Kwĩ mũndũ ũnjĩra niĩ ndagĩtarĩ thengiũ mũno na nĩngenaga mũno kũrĩ andũ arĩa makĩhona na makahoera. Kwĩ mũndũ ũnjĩra wanjĩire ndagĩtarĩ niĩ wandutire ũkombo-inĩ wa cabbage na ngima. Rĩu nĩ arĩa kanyama. Rĩu nĩ ararĩa atĩ thaa ici nginya nĩ aremagwo nĩ gũcerera ciana ciake, nĩ aremagwo gũthiĩ gĩcagi. He mũthuri wanjĩrire atĩ athiĩte gĩcagi agĩthĩnjĩra andũ mbũri, no we ndarĩire. Makiuma gĩcagi rĩ makĩgĩa accident. Nĩ ũrĩa erirwo mbũri ya igongona mwene ndarĩaga. Ndikano anyita. Ũguo nĩ kabara arutire. No no igwe we arĩ na wendo wa gũthi kũrĩanĩra na andũ, no nĩ ũndũ wa thĩna wa ndarĩ ndangĩhota kũrĩa kanyama. No igwe nĩ igĩrĩrwo atĩ athiĩte kũruta igongona tondũ makosira accident. Ũguo mũndũ tondũ ndanarĩa. Ũguo mũndũ ũcio rĩ anjĩire ena mĩaka more than 16 ndarĩ acoka gĩcagi. Tondũ nĩ kaũndũ karehirie rũme na family. Ũguo ndenda kuga atĩrĩ thaa ici kwĩ mũndũ nginya thaa ici mahitanĩtie na family ciao tondũ ndangĩcera brother yake ndangĩrĩa. Tarĩu he mũndũ ugaga no nginya amenye irio icio cirugirwo na maguta marĩkũ, nyanya irĩkũ, ndũngĩgĩthi kũnjũ. Anĩ cia kũheo ũthiĩ ũkananage. Ũguo mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ gũcera kwende tondũ ndareka atĩa. Thaa ici kwĩ mũndũ anjĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo na thĩna wa he thĩna twĩtaga rĩrĩ gastroparesis. Gastroparesis nĩ andũ arĩa matakoragwo na thĩna wa kũmĩrwo nĩ kĩoro na ona nĩ mathiaga kĩoro soft no nĩ makihagĩra. Muscles ciao nĩ ciakoywo ciĩ loose, either nĩ arĩ na thĩna wa nerves kana mathĩna ta macio. Ona nda nĩ kũrĩ nerves. Ũguo kĩoro muscles ciake citirasense, ũguo citipushaga kĩoro. Ũguo kwĩ mũndũ ũtathiaga kwene tondũ no aikarĩire igima kana merĩ. Na kwĩ mũndũ ũngĩ onungaga kĩoro ndangĩthi kĩoro kwene nĩ kugĩrĩria. Niĩ ndenda rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩkia ndathithĩtie ndeka ĩmwe, mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa ndagĩtarĩ nĩgetha tondũ maya mothe no ũtũteithirie. Mathĩna ma mothe nĩ tũthondekaga na ũngĩkorwo wĩ hau no ũgĩteithĩke. Clinic citũ tũkoragwo Nairobi, Naikuru, Nyahururu, Naivasha, Keno na Gĩtengera na nĩ tũkĩrĩ na branch ingĩ. Ũngĩenda gũtũhũrĩra no ũtũhũrĩre kwĩ 0721 500 900 gĩbũgũ 7 21 500 900. Ningĩ no ũtũcerere online health link kana ũtũcarĩrie